Thirikari ĩrĩhũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ yaherithia matereba arĩa maroina watho wa barabara. Kũringana na Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i, ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgitĩri barabara-inĩ NTSA nĩ megũcenjia mũtaratara wa kũheana marũa ma ũtwarithia wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. And at the time we are giving you the license, we cannot tell anything about your eyesight. We don't even know anything about your mental status. Before NTSA issues a PSV license, there should be a testing program for them and be able to classify them, what kind of vehicles they will be able to drive. Fred Matiang'i ningĩ nĩ orĩtie County Commissioner marutithanie wĩra na magavana gũthondeka kamĩtĩ cia ũgitĩri barabara-inĩ nĩguo mahote gũteithũra mathĩna marĩa marĩ kaunti-inĩ. You resolve some of these issues on border. You resolve some of these issues on pro boxes and sientes, so that we have less stress at the national level. Thirikari yugĩte ĩrathiĩ na mbere na kũgarũrĩra kũrĩa gũkoretwo gũkĩrehe ihĩngĩca barabara-inĩ hamwe na mogarũrũku maya arĩ gũcenjia mwakire wa barabara. You find a road that I think engineers previously were designing roads for motorists or motor vehicles as opposed to all road users. Kaunti ya Nyamira nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciamũkĩrĩte ngari cia gũkua arwaru cia gũteithĩrĩria rĩrĩa kwagĩa na mĩtino ya barabara. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.